Maya nĩ mo maumĩrĩra ma wĩra wa kũhũrana na ũthondeki na wendia wa njohi cia ibango ũrĩa ũraire ũkĩrutwo nĩ maabithaa a borithi a Juja kaunti-inĩ ya Kiambu marĩ ũnyitanĩri na mũingĩ wa Juja. Because when you look at this is just poisonous drinks. It's very poisonous because you don't know what is the mixture. And when it goes to the market there, you cannot differentiate the original drink and also this type of drinks. I mean, either not mixed with the water and other coloring materials. You don't know what is it. Nitukwenda gucokeria ngatho muno aikaria guku gwitu Murera ni undu wa kuheana information ĩrĩa tuteithirie tuone kundu kurathondekagwo njohi ya makiria ya 0.8 million ĩrĩa ĩranyitikanĩrio utuku. Njohi ĩno ya ibango ya mũigana wa ciringi 800,000 ĩhithũkĩtio mũciĩ-inĩ ũmwe wa mũndũ kĩũmbe thĩinĩ wa estate ya Eden itũũra-inĩ rĩa Mũgũtha Juja kũrĩa ĩrathondekagĩrwo ĩgekĩrwo cuba na makatoni-inĩ ĩgacoka kwendio cienderio-inĩ cia njohi kaunti-inĩ ya Kiambu. I mean the ones who are within the compound, they were able to jump through the randa, but we are following them. We want to know who is the owner of that house, and also he should be able to tell us who are renting this house and who owns this business. Ihithukira-inĩ rĩrĩ acidi ya gũthondeka njohi ĩno o hamwe na mĩhũri ya rũhonge rwa KRA nĩ ihithũkĩtio kĩonereria atĩ mwene njohi ĩno ararutaga wĩra ũcio mwaganu ona atekũrĩha igoti. You see now what they have done, they have moved from the market, they are doing it within the houses, the residential house, because like this one, it was in a four-bedroomed house. And in Mũgũtha it has become rampant because this is the 5th case now. Na njohi teno yanyitwo ĩgathũkio, kĩete nĩ tuĩke nĩ gũcoka rĩngĩ kuri biashara-inĩ ĩtuĩke nĩ yathũkio na ĩtuĩke ya gũcinwo. Rũhonge rwa borithi Kiambu rũgĩtũgĩria ũnyitanĩri wao na mũingĩ ũrĩa ũciarĩte matunda maya rugĩte mbara ĩno nĩ ĩteithĩtie gũcokeria thirikari makĩria ma ciringi mirioni 36 iria athondeki a njohi ici matunyaga thirikari irĩ cia magoti. Rĩu borithi makĩenda nyũmba kũrĩa njohi ici ciahithũkio nyũmba icio cikaiyũkio nĩ thirikari. And it's also my cry even to the government, if all these houses could be confiscated to the state, because how comes that somebody will rent a house which is being used for illegal activities? This is a war and we have to win. Something like not winning is history to us, but we have to win the war.